Makiaria marĩ kĩgomano-inĩ gĩa kũhiũkia amemba erũ ngwatanĩro-inĩ ya atumia a kanitha wa ACK Diocese ya Kirinyaga, atongoria a kanitha ũyũ nĩmokĩrĩire arĩa maracokia mũtugo wa kũruithia atumia. Ona rĩa twathoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, even in the Old Testament, kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, tũtionaga kũndũ mwathani augire airĩtu maruithio. Na kũmenyerera ciana cia airĩtu nĩgetha matigatwarwo FGM-inĩ, tondũ ona nĩmekũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo mao, na maremwo nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ona makorwo na self esteem yao ĩthiĩ thĩ. Atumia aya hamwe na arĩa atungatĩri kanitha-inĩ ũyũ maugĩte nĩmehotorete kũnyitanĩra na thirikari na honge ingĩ kũhotomia mũtugo ũyũ kaimana, kuona nĩ wa gũcokia thutha matacokia ma gũkũũra mũtumia mĩtugo-inĩ ĩmwe ya kĩndũire ta kũmaruithia, ũndũ ũrĩa maabitha a ũrigitani onao mekĩrĩte mũkonde atĩ ũrĩ na ũhoti wa kũiga mũtumia ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte. Na mĩrimũ nĩ ngĩvĩte mũno, koguo kwambĩrĩria kuga nĩ tũgũcoka gũruta magongona ma marua is already a past event. Our stand nĩ atĩ we are not for the idea, but we strongly condemn what cannot please God. Kama mimi niko front line, tũtingĩrekereria, sisi tuko pamoja nĩgetha tuone airĩtu aitũ magimara gĩkĩthomo te kũrua gũkũ kwa ũndũire mararua gĩkĩthomo. We want them to be very educated. Oho atumia aya nĩmacakaĩte nĩ wongerereku wa mbara cia mũciĩ, gũkũ makĩũria arĩa marĩ ihiko-inĩ metĩkĩre kwĩitũrũra na gwetha njĩra cia kũhoreria ngarari ciao hatarĩ mbara. Nĩ tũraregana na ũhoro ũcio piũ nĩ tondũ mũtumia akaga mũciĩ wake na moko make kana atharũragia mũciĩ wake na moko make. Koguo no tũmorie atĩ marũgamie mĩciĩ yao na moko mao na matige kũhũthĩra moko mao ũru makĩbũra athuri yao, makabota kũ-adjust tondũ metigĩrĩte Ngai, makaranĩria ta andũ agima na makaranĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gĩtĩo na mbara igathira. Nĩmorĩtie mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria ũtongoria wa atumia ikĩro-inĩ itiganĩte, magĩtĩtĩrithia ihinda nĩ ikinyu bũrũri ũhe atumia kanya ka ũtongoria ikĩro-inĩ ciothe. Koguo nĩ tũrahoya Ngai atũteithie nĩgetha ta atumia tũgĩe na ũgarũrũku wa meciria na twĩkage wendi wa Ngai na tũmũgocithagie in all our endeavors. Tũmonage my very senior in our society. Women should take leading education in leadership, not gũtwarwo makagimarue ũrĩa magimaragua tene. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩhanĩkĩire kanitha-inĩ wa St Thomas Kĩrũgũya gĩkũrehete hamwe atumia 140 arĩa maiyũkirio gĩkundi-inĩ kĩa atumia a kanitha wa ACK. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Wangari Maria wa Mũigana.